na ngari ya mwaki. Mututhuko umwe uhanikite hakuhi na ceceni ya borithi ya Central no ciungi hakuhi na mbunge ya bururi wa Uganda barabara-ini iria irikanite ri na wabici itiganite cia motungata matiganite ma thirikari. Ruhonge rwa Red Cross ni ruteithitie kuguthukia aria magurarite thibitari riri na wataramu wa ciiko ta ici cia maramari mambitie wira wao wa gwika uthuthuria. Mweri muhituku kwiriga gukorwo na mituthuko egi bururi-ini uyu, umwe wa aria makuire ari muruti wira mukawa-ini na ito icio maramari cigitikira nicio citafanĩtie giko kiu. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Nwega muno mundu gwitwo Karo Kenyugo Mwaura. Ann Kanano Mwenda ni ayukitie utongoria wa kaunti ya Nairobi ariwe gavana wa gatatu thutha wake kuhitithio igongona-ini riria rikuguciririe atongoria aikiro ngurani. Kanano aingirite wabici thutha wa wetereri wa ihinda ari gavana wa muhohio kuma riria uria wari gavana wa Nairobi Mike Sonko ahagurirwo kumana na mashira ma uhuthiri moru wa wabici ungumania gatagati-ini ka maundu mangi maingi. Kanano ari na mieri 9 ya gwathana ta gavana wa Nairobi na nieranire kurutania wira na mundu wothe guku akiuga ati kuhitithio gwake ni hotani munene kuri atumia na mwana wa kairetu utongora-ini wa atumia guku bururi-ini. Virtue of the county's strategic importance, the responsibility bestowed upon me as the governor of Nairobi is no mean feat. However, I confidently state that with your support, I am up to the task and I will serve you to the best of my ability. Na gikundi kia andu aria matari na uhoti kuma matura matiganite kaunti ya Isiolo ni mahetwo macini cia gutuma nguo niguo mahotithio gwithukumira. Macini 90 na mafuku 4,200 ma Kurani ni mweciria iria ihanitwo ikigererio nyumba-ini cia ihoero igitanywo guteithia andu kwambiriria mawira mao na kugacirithia mathomo ma dini. Oro turahio ni marikto mohoro gwitwo Masi Wadia wa Muriithi. Gikundi giki kiria memba aingi ni andu ethi ni magunikite na macini 90 cia gutuma nguo iriveanitwo kuri thirikari ya kaunti ya Isiolo na ngwataniro ya Buja Aithiramu niguo gutigirira mutaratara wa uveani wa macini ici ni wotheri. Sherani ile umeletwa hapa ni 90 na hii itasaidia wamama wetu ambaye ni wajane ambaye hawajiwezi kuinua hali yao pia. Mwandiki kaunti-ini ino ogite ni ikinya riega kuona uteithio uyu umite kuri kiungano kimwe gitari kia thirikari kaunti-ini ino, undu uria ucenjetie mutugo wa kubeana amu maita maingi aikaria ya mamukagirwo uteithio kuma mabururi ma nanja. Allah tumetumwambia tuamuke, tusimame, tufanye kazi, tujenge nchi yetu, tupigane na ujinga. Hivyo ndio dini yetu ametuamrisha. Obo aikaria ni mabeto mabuku ma Quran maguteithiriria kumatia witikio wa dini ya Kiithiramu matura-ini maya. Mashekh, maimams, natakana muwahimize Waislamu ambaye wako msikitini, watu waweze, yule ambaye hajui muhimize ajisomeshe Quran, na yule ambaye anajua muhimizeni aweke ratiba fulani ya kusoma Quran. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu tu ndio analipa. Sisi hatuna chochote ambalo tunawalipa isipokuwa tunawaombea Mwenyezi Mungu. Uteithio uyu uri ni wa muigana wa ciringi milioni 1.2 ukubeana wa dini 10 kaunti-ini ya Isiolo aria mekubeo makiurio kubuthira macini ici wega niguo imaretere baida. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi Wadia wa Muriithi. Nwega muno Masi Wadia wa Muriithi. Na kwina horo wake ha tondu andu 11 ni makuire rucini rwa umuthi ituri ria Muminje guku ni kaunti-ini ya Embu hindi ria bathi iria kumakuite igure rwa thura kaunti-ini ya Embu bathie guthie gatauni ya Siakago riria iteire mwerekera na yacungiriria mutino ucio na tuko tukurehera uhoro ucio na njira ndaya thini wa mohoro maitu kana uria megukorwo matukinyirite na tukima mwena ucio wa Embu tuthie kuria Busia kuria riria rikimia gya kurongoreria ciige murimo wa cukari ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Busia ni ruritie muingi wa kaunti yo witheme mutugo wa kwirigita matambite guthurimwo. Arigitani mwegete ati mutugo wa muingi gwithondeka niguo uratuma murimo wa cukari wongerereke na gikiro kaunti-ini ino gwituika ati andu aria mari na murimo wa cukari kaunti-ini ino ni hakuhi milioni 2. Wangari Maria wa muigana ni mwandiki wa mohoro na rina icio makiria.
Tariki 14 mweri-inĩ wa 11 nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthemana na mũrimũ wa cukari na oho njĩra cia gũbacĩrĩra arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Kaunti-inĩ ya Busia, maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthomithia mũingĩ mogwati ma mũrimũ ũyũ na oho bata wa gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega. Namaanisha kwamba bado tuko na watu kama 5,000 wenye wako hatarini na bado hatujafanyia screening. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wote. Oho afitha munene wa ũgima wa mwĩrĩ Jonathan Uno nĩ acakaĩte kuona namba nene ya arwaru aya nĩ atumia, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria hĩndĩ ya atumia aya kũheo ciana. Wamama wako 8,563. So it means the number of cases within the county, most of the affected are kina mama, ndio wengi wao wenye wamekuwa affected. Kwa wamama ambao ni wajawazito wanaweza kuathirika na hali hii ya kisukari kwenda juu na ikasababisha madhara kwa mama kwa maisha ya mama na hata mtoto ambaye tunatarajia azaliwe. Arigitani aya nĩ mathingatĩte mũingĩ gũthiaga mathibitarĩ-inĩ gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ na oho kũrũmanĩrĩra na motaro ma ndagĩtarĩ rĩrĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ. Tushikane pamoja sisi ambao ni wahudumu wa afya, sisi ambao ni wa shirika katika idara ama Ministry of Health na ministries zingine ambazo zinaunganika ili kuleta manufaa kwa wale ambao wako. Amwe arĩa manekora hatĩka-inĩ ya ũgima wao wa mwĩrĩ kwatĩrĩrĩka makĩria moko-inĩ ma ndawa cia gwetherera na itarĩ hetũkie nĩ honge cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ maratarĩria kĩgirĩko kĩao gũkũ magĩthingata aruna ao gwetha ũrigiti mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ na marũa. Nikapata mashauri kutoka kwa watu tofauti. Ugonjwa wa kisukari huo unaisha. Nikawachana na haya mambo ya daktari, nikaingia kwa madawa za kienyeji. Mama yote ama mzee mwenye yuko hapa anisikilize vizuri. Baada ya mwaka mmoja 2018 ugonjwa ukaenea. So kama uko hapa and you are taking herbal medicines, kindly stop. Our facilities are very open. We've also supplied to the 40 facilities in Busia County with blood pressure machines, glucometer machines, and they are able also when you are there and visiting the facility, you'll be able to be assisted. Sindio? Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia wendi mwega maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ megiĩ mũrimũ wa cukari. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Hapa Ikonzo. Nĩwega mũno Maria wa Mũigana. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na wĩkinaĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru, maabitha a ũgitĩri nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithio njĩra cia kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu. Maabitha aya mahetwo mathomo ma ũhũthĩri wa mũtambo ũretwo Selector DNA ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya ũrĩa ũtabanĩtie gĩko kĩa wĩkinaĩ ta ũici wa bengi na oho gũtambũra indo cia ũici. Mũnini wa commissioner kaunti-inĩ no Eric Wanyonyi augĩte mũtambo wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũthuthuria wa wĩkinaĩ. A problem. Some of you may not know who to. Stay there for at least 3 to 4 months. They cannot be washed off. Call us DCs. My number is 0724. My name is Eric Wanyonyi. Eric Wanyonyi. Kwĩrora mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho na aikari 4,000 a Nyandarua marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari kũmenjera maĩ ma ndobori icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na minista wa maĩ Cecily Kariuki, tabarĩra ici itanyĩtwo kũhotithia aikari kũgĩa na maĩ matheru na kũmahotithia kũrĩma namo. Marĩtwa mohoro kuma mwena ũcio nĩ Peter Mwangi na arĩ na riboti ĩno makĩria. Ona gũtuĩka gĩcigo kĩa Nyandarua kĩrĩ ngumo ya tĩri mwega ũrĩa ũkĩhotithagia kũgacĩra ũkũria-inĩ wa irio, kũrĩ na matũra mamwe magũmĩirwo nĩ riũa inene, ũndũ ũrĩa ũritũhagĩria aikari mũtũrĩre na njĩra ya gũthiĩ ng'endo ndaya magĩetha maĩ ma mahũthĩro. No ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ nĩruo NIA nĩ rũkinyanĩirie tabarĩra 40 cia maĩ ma ndobori iria itanyĩtwo gũkinyĩria mĩciĩ 4,000 maĩ matheru.
Kuringana na Minister Cecily Kariuki ati ruhonge ruru rwa NIA no rugukorwo rugitabania mathomo ma urimi wa guitiriria mimera mai niguo kumathayana githomo kia urimi wa kiriu. Mai maya matheru tungihuthira wega ni megututungatira na ithu tumatungate na tugayane wega, na nikio kamiti nacio ni tugucoka wiki ukite aria marungamirire miradi ino matwarwo handu maiguithwo kana mathomithio wira wao ni uriku niguo nao macoka manyite arimi na makoro mai ni maragayano na njira iria yagirire. Aritie hindi icera riake tabarĩra-inĩ itiganĩte cia maĩ wodi-inĩ cia Rũrie na Kaimbaga thĩinĩ wa sub county ya Nyandarua ya gatagatĩ kuria arugũrĩtie imwe cia tabarĩra iria irĩkĩtie gwakwo. Ndathiĩ kurora muradi twinaguo haha ũgwĩtwo Kahea borehole, naguo ni muradi ũgũteithia andũ tũgĩkinya February ni tũkorwo tũrĩkĩtie muradi ũcio, na rĩu ndĩ haha Theuri Kaimbaga ward. Project nayo ni mwakiona maĩ gũkũ kwa warũĩ ni twambĩrĩria muradi na maĩ ni makiuma na ni megũkĩrĩma ũguo. Mũingĩ wa matũra maya ni ũgathĩrĩirie tabarĩra icio kiuga rĩu ni waũrĩtwo mĩtũngi ng'ong'o na thabarĩ ndaya iria marohaga magĩthiĩ gwetha maĩ. No thaici nĩ tũra benefit na muradi ũyũ nĩ tondũ tũgereire mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩte itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ tondũ mahinda maya tise gũkũ gwitũ nĩ kwa riũa gwĩcica nĩ tarĩu thaa ici ũguo mbura ndĩraura, no gwakinya kĩndũ Januari nĩ kinya mweri wa 5 gũtikoragwo na maĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ maĩ tũkoragwo twĩ namo, maĩ makoragwo mahũĩte marũĩ mothe na rũrũ rwatukorwo tũtigĩtwo narwo nĩ rũrũ rwa haha Mareba. Oho maugĩte rĩu no mekũhota kũhũthĩra maĩ maya kũgacĩrithia ũrĩmi wao kuona rĩu matirĩbataraga kũrũthĩrĩria maĩ ma mbura. Nĩ tũkenete nĩ tondũ mũtumia nĩ akũhota kũrĩma tũnyeni twake hau, nĩ akũhota kũrĩma tũboga twake hau na tũboga tũhote gũtũteithia, na thĩna twarĩ naguo wa nyeni kinya wa gũthiĩ gwethaga nyeni tũtuĩke gũteithĩka na ciringi tũhote kũmĩcokania icoke na gũkũ mĩciĩ-inĩ na getha ciringi tũhote gũteithĩrĩria thuri itũ nayo kinya tũmũndũ tũrĩa twĩna kũ thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Kwa hivyo tutatilia mkazo mambo ya kilimo, biashara na tutanufaika sana kama wakazi wa hapa Dumabi na hasa Mahoini village. Munini wa komishina wa gĩcigo gĩkĩ George Matundura augĩte thirikari ĩrĩcemba kũrũmĩrĩra na kũnyabara tabarĩra ici iria iratabanio nĩ thirikari nene itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ ciakuona ũbacĩrĩri mũnene na ciarĩka ta ũrĩa ciathĩrĩirwo. Sisi kama wafanyikazi wa serikali sisi tutafuatilia hii mradi tuone kama imemalizwa wakati unaofaa na pia pesa imetumika vilivyo. Maĩ meragwo nĩ ũtũro na nĩkĩo thirikari kũringana na Minister Cecily Kariuki ĩkĩrĩte kĩo gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda gũtigĩrĩra tabarĩra ta ici nĩ ciakinyĩra Akenya aingĩ o ũrĩa kwahoteka itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kaimbaga Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kire tugicokereria twina wengi muno tukuharĩrĩirie thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro Mĩaraho tugucoka thutha wa kahinda gatarĩ coho. Hika Nairobi kwa jobs hizi imekuwa noma. Hakuna work zinajipa. Kila kona wanadai no vacancy. Mawachina ndio hao wanakutua teke. Sasa hizi ndio gani? Mazee mimi nimechoka. Kwani rada ni gani? Buda nimekuwa madhigithaga ya mboka. Nilikuwa haso ya wera mzee. Cheki buda usitumie fare yako tena. Form squeeze ni view sasa. Ni kweli. Employers wengi sasa wana